Nigeko kiria kirigicire ituro ria gwiteithie gicigo kia ubunge kia Juja County ya Kiambu. Giko kiria aikari maugite kiumanite na wongerereku wa ciara mwena uyu amuthutha wa andu gutegiko ciara-ini giticokaga kurugutwo ni thirikari ya County ya Kiambu ona thengia wao gukorwo marihite mbeca cia kurugamirira ngarama iyo. Mapampasi, do padi, guku gwikaraga uru biu. Ta riu utuko na tutikomaga ni munungu uria ukoragwo guku. Na mwenda kumenya muke utuko, murore uria gukoragwo kuhana. Ni tucokerio wathani wa tene. Tha ici matwira takataka atia. Kuriha, twariha ciringi 500 o buroti. Aikaria ni maikiti ihoya kuri thirikari ya county itikire gwitika mbwenwa mumari ugwati-ini munene wa kunyitwo ni mirimu iria yumanaga na giko muno kirathii na mbere na kuongerereka o ruoro rwa tema bida thibitari ona tatruo ni wira na tutingiruta tondu hani ahinge ndungihota kuigavira ni undu watakataka taici nginya guko ciana ciokaga guteyo na katoni gutiri hindi gukiraga gutukaga tutaracemaniti na ciana nde guko agikira ndetu ino mukode MCA wa mwena uyu Julius Macharia ni augite undu uyu ucungiririo ni wagi wa haria giko giki kingicokaniririo akiuria thirikari ya county yethe kihonia gia gutura thaici ona twagia na ngari no tukia na ngari kana rimwe population itu no irakirira korwo no hoye tugie na private public partnership ta uria twikaga Nairobi na kuria kungi andu mahote kwirihira takataka yao makoe kwa ihinda riri ikari itura riri no meguthie na mbere na kuhuhia kihera kiuru kiria kiumanaga na giko giki makiria riria gwatuka uriri marathie na mbere gweterera kihonia kuma kuri thirikari. Mohoro gitau jitagwo Jenga Wabui.